Matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kathozweni, kaunti ya Makueni, nĩkuo mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angĩ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ magũtwarĩte kambĩini cia Azimio One Kenya. Kalonzo augĩte arĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno hatarĩ na ũcuke, akiuga mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga arĩ na kĩoneki kĩnene gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Tumeamua, tumekubaliana, tuna sababu, tuna nia safi ya kusaidia kumsindikiza kwa kishindo kikubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Nchi imebadilika. Nchi imekubali rais wa 5 ni Raila Amolo Odinga. Deputy wake anaitwa Martha Wangari. Ũkũria wa mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kũgathĩka tabarĩra cia kũhũrana na ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atongoria aya merĩire aikari ngwatanĩro ya Azimio ĩngĩkoya ũtongoria. Na tunaambia Raila Amolo Odinga tukimpatia kura yote kwa sababu tumpatia ile maji ya mwake kwanza ikuja hapa Kathozweni kwa sababu tunataka mambo ya njaa ikwishe kabisa. Na nyinyi watu wa Makueni mko nambari 1 kwa kulima mambo ya matunda, maembe, hata pixies, hata machungwa. Mheshimiwa Governor, ukichukua awamu, let there be an international serious investment in this sector. Nĩ thikũ 50 rĩu itigarĩte nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ kambĩini cikerekerio mĩena yothe ya bũrũri nĩguo kũmatha kura na kũria aikia kura gũkeyumĩria gũcagũra atongoria ao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.